ati mandikitwo rest in peace igongona rĩgame na tũmare betha tũrĩa mwĩtaga tribute ibiru misiu na hĩndĩ ĩyo cina mĩaka ĩĩ itarĩ cia mona citoirio mĩcuha-inĩ na thambĩro cia swimming pool gĩcagi citingĩtwarwa citikarwario nĩ rũkũngũ na maĩ ma gĩthima wawawai na kaĩ ici ngomi ciarahũka-ĩ gĩkũyũ nĩ mũkũmenya wĩthahu kĩrumi.